eno kigongona giaku gya gukwambararia thini wa studio na mwana inya wothe uroikoroka wike undu mweru nyimbo tukuina kiugo tukwaririo haha ona mugeni gutucerera haha ona mwiroreri witu Ngai baba mwega muririkane no mwike maundu mega riu cwino twamiga moko-ini maku nginya irithira haria thaa 7 reke rwimbo tukuina haha ruteithie bururi witu reke rwimbo tukuina haha ruteithie mundu wi haha reke rwimbo tukuina haha mundu murwaru ahone wega waku wikare thini wa program ino riu twatu ha kigongona ati ni uguikara ho mathaa maya matatu ni njui kwina andu mekuhona na ni njui kwina andu mekuraha wega wa tabarira ino ni tondu wa muhunjio kwaria ciugo ira ciothe mekwaria muhunjio utongoretio ni wega wa Ngai ni njui kuri no ndu ekwaria na mundu wi haha ni egutwika wa kuhona na mundu wi haha ni egutwika wa kugia na mwihoko ndahoya ugo njui ni ugwika ni gutuhingiria na gutumenyerera thini wa tha ciaku Ngai na ro mukuri witu hona twetikia. Amen. Thank you. Riu na wewe murori wa Kameme TV akorwo ni rona namba hau thini wa screen ni iyo no utume namba no utume message utwire we mwena uriku mwena wa WhatsApp namba hau thini wa screen ni ya 0791884724 namba yo thini radikitwo namba ya WhatsApp ututumire message utwire we county iriku producer ni egwikira ekire message yaku thini wa screen ni ukorwo kiona na tumenye we mwena uriku ugo tutumire message kuria guothe ugikorwo gwitwirorera thini wa Kameme TV muthegi wa ruriri shalom shalom thayo niguo turahoya ucio Jesu aimete kirima-ini na maguta ma kurathimana maguta mega makurathimana ona ne umite kwa mejeri nakuga nayo ayuka kuduka shalom shalom Jesu nayo agwa Melkisedeki murene wa nayo shalom shalom Jesu nayo agwa Melkisedeki murene wa nayo. Matania akwete nae onore muingi ina lesemanire na muruase yibabara korana na shalom shalom Yesudayo kwa Melkisedeki mwana nayo shalom shalom Yesudayo kwa Melkisedeki mwana nayo. Gesuje ikori kiria taeto agekinengera Melkisedeki murene nayo aikirathima shalom shalom Yesudayo kwa Melkisedeki murene nayo shalom shalom Yesudayo kwa Melkisedeki murene nayo. Mwana vino itarina nayo todoneregete mwana kia Yesu agusioniwe nayo nore wabwetekia agiaga na ithwo boreka hore shalom shalom Yesudayo kwa Melkisedeki murene nayo shalom shalom Yesudayo kwa Melkisedeki murene nayo. Gesuje gaikori kiria taete agekinengera Melkisedeki murene wa nayo aikirathima shalom
Shalom, shalom. Melchizedeki munene wa thayu. Shalom, shalom. Melchizedeki munene wa thayu. Ona mwana thino itaenda nayo tondu ndiragete muonokia Jesu ucio niwe nayo ria mabwitikia agiaga naguo kuraika hore. Shalom, shalom. Melchizedeki munene wa thayu. Shalom, shalom. Melchizedeki munene wa thayu. Tulikia rugendo Melchizedeki eno atutuga Moleria kayo na tume thayu Arute igongona aregwĩtĩkĩrĩka. Shalom, shalom. Melchizedeki mwene wa thayu. Shalom, shalom. Melchizedeki mwene wa thayu.
mukie akoro ni ukwenda yukere Jesu ndia wito mulire akuondoke arainirwo Jesu arainirwo Jesu tumukumia tumugoshe arainirwo Jesu arainirwo Jesu tumukumia tumugoshe arainirwo Jesu. Asante sana. Thank you. Thank you mwereri wa Kameme TV muthigi wa rurire. Thank you na gukoro hamwe na ithui. Message ni nyingi muno. Ona ndirona iria kiro thini wa screen-ini. Kuma mwena wa Eldoret, kuma mwena wa Naikuru, kuma mwena wa Murang'a, kuma mwena wa Nyeri, kuma wa kundu gwitagwo Laikipia, kure Eldoret. Message ni nyingi muno na gacokia ngatho ni kuona uria muri aingi hwaine wa muthenya wa umuthi. Guku gwa Kameme TV muthigi wa ruri ngwiraga ni rwimbo kiugo kia Ngai na oho tukonjorithania nigetha wewe hau uguo ndukaime tu na kwirorera rwimbo, ndukaime tu na gurara wirorere rwimbo na uma na ciringi 200 handu ugucihithite na ni ukuragia mbeca ici ingikate nacio. No tuguteithie thuru gukwirira kaburoti, thuru gukwira ati no wigithie na wigire kamucii gaku. We mwanake we hau urokaga rucini, wewe na nduthi, wewe hau uguo urokaga na tukutuku, wewe hau uguo ukorogo wigite kibanda, wewe hau uguo we mukombori ndira gukumereria kugerera tabarira ino ya muthenya wa umuthi kana kugerera tabarira ya Kameme TV. No wigire na kaburoti ni tondu twina Farmhood Venture Limited aria maturugamirire ithaa riri na nindakonda kumenyithia kuria mena migunda. Ndakoro ndakwira kwina Baraka Gardens na oho mena mugunda ungi marawita Baraka Gardens iri no kilomita 1 kuma barabara-ini ya Thika Garissa. Ndakwira broti no maramiri na 50 by 100 na ni ngirigana rimwe ria 55 na ni hamwe na title deed. Uguo ni kuga wari hangirigana ria 55 nduri kindu kingi ugwitio. Na thikiriria ningi mena mugunda ungi marawita Ikatini Gardens, Evergreen Gardens, Ikatini Gardens iri o ndagika 10 tu kuma Matu town. Na guo mugunda marawendia na mbeca cigana 230. Bei no hamwe na marihi ma title deed. Wari hangiri 230 ndugwitio title deed. No wende mugunda mugima, no wende nuthu eka. Andu aya a Farmhood Venture Limited mena mugunda uyu wothe. Namba yao tutanaingiria mugeni wao, namba yao meoe thaa ici nigetha no waranirie nao ni 0704000333. Namba ya Farmhood Venture Limited ni 0704000333. Ukoro ukimariria thaa ici ni mekuoya thimu ungenda kumuria okiuria giothe na tondu hena murugamiriri wa umwe utucereire haha ndureke atugeithie ndagika oro nini na matuthererie uhoro wa Ikatini na matuthererie uhoro wa kundu gwitagwo Baraka Garden iri uri haha Garissa Road. Karibu sana my brother. Mwathani Jesu arogocwo. Akumio muno Jesu Kristo. Niweka wega no gutucerera. Ni ndaithio muno. Mweri uyu wetandatu. Yes. Na twi mwambiririo wa mweri uyu. Niguo. Umuthi ni mweri anga 13. Niguo. Uguo ni kuga kwi mundu rahiruka mucara. Nima. Na kamucara gakarari gwatiriri. Gwika atia nako. Niguo. Kugayania atia. No wega andu atukigocaga Ngai. Tukamateithia. Nima. Na tukamerora mangionjorithia na tondu ni mukoretwo muri andu ehokeku muikaraga mugicokaga haha ni tondu ura mukoragwo muri ehokeku mwerera andu migunda mumaneaga title deed. Nie njukaga ngatuika muira ngona mukiheana title deed kambuni ikamuma thutha tondu tingimureha mere matatu mana tamwikite research kana muri andu ehokeku. Thank you muno ni tondu maundu mamwikaga riu ri ndirigo mwina mugunda terera andu aya niku thikethie muthikiriria wa Kameme TV. Yes. Especially tabarira ino ya kigosho yes. Martin wa Janes na ndungata cia Ngai
Amaretwo njĩtagwo Charles Ndirango, manager wa Farmhood Ventures Limited. Na njuge Farmhood Ventures Limited mwaka ũyũ nĩguo tũrahit mĩaka 7. Wow, 7 good years. 7 good years. Mũkĩendia mĩgũnda. Tũkĩendia mĩgũnda. Na mũgatuĩka ehokeku. Na tũgakorwo twĩhokeku. Na ndirĩ ndaigua mũtunyĩte mũndũ. Nĩguo Martin. Mũrĩ akĩrathimo. Wewe mũira witũ. Mũno. Ona ndungata ici cihaha nĩ cigithĩte hamwe. Ona mwaki agĩkorwo na kaburoti. Na bado ena kangĩ araigĩrĩire. Na kena kangĩ araigĩrĩire. Inyuĩ mũrĩ andũ ehokeku. Mwaki tuonanaga nake kaingĩ harĩa ofici-inĩ. Nĩ atũceragĩrĩra. Thank you. Koguo tugenge wa mũrathime. Nĩ mũndũ ũĩ kũiga kanyamũ. Mwaki nĩ ndahũthagĩra ciothe. Mwena ũcio nĩ acekete. Yes. Nĩ mũndũ mwega. Kĩarĩria mũthuri wĩ harĩa. Koguo mwanake wĩ haha. Nĩguo. Mũtumia wĩ haha. Nĩma. Mwĩre ũrĩa angĩona kaburoti. Yes. Na ũmũtarĩrie wega nginya ũrĩa angĩrĩha ategũtengerio na atekũhaicia thakame. Yes, yes. Karibu. Farmhood Ventures Limited waigua tũikarĩte mĩaka 7 nĩ kũmaanisha twĩna wĩigĩrĩrĩki mũnene mũno nĩ gũkorwo nĩ tũkoretwo tũkĩdeliver title deeds cia clients tondũ we mũthikĩrĩria wa show ĩno ya Kameme TV kĩrĩa ũtũmaga wĩigithie nĩgetha ũnengerwo maratathi maku marĩa nĩmo metagwo legal documents na thutha ũguo magacoka magũteithia baadaye. Kwĩna andũ aingĩ mendaga gwaka, kwĩna andũ arĩa mendaga kũigithia nĩgetha monjorithie makorwo na kĩndũ gĩtagwo land banking, na kwĩna andũ arĩa angĩ maybe meigaga hau nĩ ũndũ wa speculation after mĩaka ĩigana ũna mũndũ ageka cukuru kana ũgaka mũkawa. Rĩu Farmhood Ventures Limited nĩ tũrĩgĩte gũkorwo haha na kũndũ gũkũ gwa Kameme TV tugaga tũthiĩ tũtingĩtĩra nĩ gũkorwo andũ arĩa tũtwaranĩte nao ihinda iraya mũno na nĩ megĩte nginya track record citũ. Tukamwira muthenya wa umuthi ni tumureheire mugunda mwega muno ni tugukorwo tukimonia ha TV-inĩ. Mugunda uyu uretwo Baraka Gardens Phase 10 gukorwo ati Martin twendektie Baraka Gardens Phase 1 thaisi twe Phase 10 in a span of less than 8 months. 1 2 3 4 5 thaisi twe Baraka Garden Phase 10. Wow. Turakoretwo twahingũra Baraka Phase 8 na Phase 9. Wow. Na no njuge ha confidently ati arĩa maigithĩtie thĩinĩ wa Baraka 8 na 9 wiki ĩno matinĩnĩte wiki igĩrĩ. Tondũ Martin ithuĩ twahingũra mĩgũnda ĩno itũ nĩ ũrakora nĩ tũranĩra mũgũnda na within thikũ nini ũgathira. Wow. Koguo andũ nĩ twambĩtie nginya kuma process ya title deed ciao. Koguo tũkĩmwĩra atĩ tũraikara mweri ũmwe tũkamũnengera title deed nĩ ũndũ tuonete nĩ happen na nĩ ũndũ deliver. Koguo ngamwĩra atĩ Baraka Garden Phase 10 nĩ mũgũnda ũrĩa mwega mũno wĩ handũ harĩa ũguo hetagwo Kĩthioko na mũgũnda ũyũ tũranengera na 155. Wow. 155 na tũgakwĩra tũrakũnengere marĩhi maya me inclusive title deed na no nyende heane specs cia mũgũnda ũyũ. Mũgũnda ũyũ tũwirĩgĩte wega na makara maitũ nĩmo blue na white. Tugacoka apart kuma kwĩriga mũgũnda ũyũ kũndũ gũkũ kwĩna maĩ bwana Martin. Kwĩna maĩ thĩinĩ. Kwĩna maĩ thĩinĩ. Thitima. Na thitima ciho. Ũguo nĩ kuuga thitima ciĩ hau kinya gĩkĩngĩ na mũberethi tap ya maĩ hau na no nyende therie bwana Martin. Mũgũnda ũyũ ndũrĩ kilomita 1 kuma barabara. Mũgũnda ũyũ wĩ mita 500 tu kuma barabara tondũ wĩ thĩinĩ wa Baraka Gardens Phase 10 arĩyo nĩ project na mĩgũnda na Brot Limited. Nĩ ũrona barabara ya Thika Garissa Road, barabara ĩrĩa ĩtanyĩtwo gũtuo dual carriage. Koguo we mũthikĩrĩria wa Kameme TV no tũhũrĩre namba ĩno nĩyo 0704 000 333. Ndacokere nĩyo 0704 000 333. Ndũgacũthĩrĩrie matu nĩgetha ũhande nĩguo mandĩko matũraga kaingĩ. Ndĩkĩo ndĩragwĩtĩra Baraka Gardens Phase 10. Mũgũnda ũyũ bwana Martin immediate neighbor ya mũgũnda ũyũ hena resort nene mũno, hena mũkawa mũnene mũno wĩtagwo Revelation City Resort. Hakuhĩ na mũgũnda-inĩ ũcio. Ti hakuhĩ, immediate neighborhood. Nĩ mũkawa mũnene mũno wĩtagwo Revelation City Hotel Resort. Mũkawa ũyũ wĩna nginya ziplining. Mũkawa ũyũ andũ tũramenya andũ aingĩ monaga mathondeka mbica ikamba-inĩ kũndũ dry mũno. Nĩ kũndũ kwĩna nginya swimming pool. Mũkawa ũyũ wĩ barabara ũhutĩtie rami ĩno ũkaneiba mũgũnda mwena ũyũ ũngĩ witũ. Mũkawa wĩna ziplining. Mũkawa nĩ wakĩtwo Airbnbs. Hena petrol station. Hena supermarket.
haha Martin nĩ harĩa tugaga you buy and build. Nĩguo. Angĩkorwo we nĩ ũrenda go partake, maybe wonjorithie na mũkawa waku, kana ũthiĩ wake ka Airbnb kau nĩgetha gũkũ kwa ihũra na andũ makararĩra gwaku. Oya opportunity ĩno tũhũrĩre thimũ nĩyo 0704 000 333. Tũrakwĩra atĩ marĩhi maya nĩ inclusive title deed. Na tũtimũtinĩire icunjĩ cikinyanĩire cia 50 by 100. Nĩ wega Martin ithuĩ tũheanaga kĩndũ gĩtagwo free site visit. Nĩgetha angĩkorwo ndiraria ũhoro wa ma, ũgathiĩ ũgaverify na ũkauga we mwanake nĩ ũrahenanirie. Koguo nĩkĩo ndĩrauga haha ndĩ confident mũno atĩ we woka rũciũ, tondũ rũciũ nĩguo mũgũnda Martin reke ngwĩre, ũmũthĩ nĩguo tũra lounge. Thaa ici nĩguo tũra lounge. Ũguo nĩ kuga andũ arĩa magatwara rũciũ. Andũ arĩa magatwarwo rũciũ magakorwo marĩ andũ a mbere ũkinyanga mũgũnda-inĩ ũyũ. Njoketheria ũndũ ũngĩ, kwĩna andũ arĩa meroragĩra haha na magetia mapu plan ya mũgũnda tondũ ĩho makambĩrĩria kũmbu. Koguo angĩkorwo we nĩ ũrenda plan ĩyo, kwĩna andũ me ofici citũ ci harĩa ũguo Ruiru Town Doctors Plaza, gorofa ya kerĩ, kana Thika Town Maisha Height gorofa ya gatatũ. Na no hũrĩre kwĩna airĩtu na anake arĩa twandĩkĩte wĩra kũu tũrutithanagia nao wĩra me ofici-inĩ thaa ici metereire thimũ yaku ũtũhũre harĩ 0704 000 333 0704 000 333. Ũndũ wĩgiĩ tĩri kana mũthanga wa mwena ũyũ nĩ tĩri ũrĩa Martin mũgĩkũyũ wothe eriragĩria. Nĩ red soil. Nĩ red soil. Koguo gũthiĩ gwaka nyũmba yaku haha hatigũ cost mbeca nyingĩ ũgĩkompea na gwaka nyũmba yaku thĩinĩ wa tĩri wa kote. Wahanda irio we guaranteed atĩ nĩ ũkona magetha. Tũtĩri ũyũ nĩ ũkũ accommodate we either ũhande ũrĩmie kĩndũ kana either wake hatarĩ na maũndũ maingĩ marĩa magiĩka relate na mĩthemba ya tĩri. Njoke njuge Bwana Martin, title deed cia haha woka waigithia na ithuĩ warĩha tuge nĩ warĩha buroti ĩyo yaku cash mũthenya wa rũciũ, ũgũikara o wiki nini tũwĩkĩre transfer na within o mweri ũmwe tũwĩtĩre our mega site visit tũkĩhingũra mũgũnda ũngĩ tutuĩke a gũtuga na title deed yaku. Tondũ nĩ ngugĩte gĩtũmi gĩaku we wĩigithie nĩgetha wĩgĩire iratathi rĩu rĩaku rĩgatuĩka rĩa gũgũteithia atĩ no woe iratathi rĩu ũthiĩ bengi na ũheo rũni, iratathi rĩu no woe rĩthiĩ rĩkũrũgamĩrĩre handũ na ũtuĩke wa kuohokoka. Koguo njuge Bwana Martin tũcerereni harĩa Ruiru Town Doctors Plaza tũgakorwo tũgĩkũra rũciũ na ngari ya tene yaku mathaa 2:30 na kana harĩa uo Thika Town Maisha Height third floor. Ũtũhũrĩre thimũ ĩno 0704 000 33. Ndũkanareke wagwo nĩ mweke ũyũ tondũ no mweke mũnini mũno. Charles, kwĩna andũ maroria atĩrĩrĩ. Yes Bwana Martin. Kũrĩ na andũ makorwo kũrĩa mwena wa America. Nĩma. Na nĩ mathire na Dubai na Qatar. Nĩguo. Na ingĩ nĩ maratwĩrorera. Na mena arata gũkũ. Nĩma. Mangĩmwĩhoka atĩa atĩ mũndũ angĩgũra mũgũnda kũraya atĩ mbeca ciake ciĩ safe na mũgũnda nĩ ekũwona? Ũndũ ũmwe Martin twĩkaga nĩ tũheaga andũ arĩa me thĩinĩ wa diaspora direct line ya gũtũkinyĩra hatarĩ na broker gatagatĩ. To mbeca nyingĩ ciũragĩra hena broker gatagatĩ. Koguo kĩndũ kĩrĩa mũndũ abataraga wĩ bũrũri wa nja no ku identify mũndũ ũmwe ũngĩ trust ũkamũtũma ground athiĩ verify kana ũhoro ũrĩa tũrauga nĩ wa ma, kana ũgatũcerera ng'enda-inĩ citũ nĩcio cia Farmhood Ventures Limited thĩinĩ wa Facebook kana TikTok kana Instagram, kana ũgatũhũrĩra namba ĩno nĩyo 0704 000 333. Na no nyende kuga ũndũ ũngĩ Bwana Martin, andũ arĩa me diaspora nĩ tũhakikishaga nĩ ũndũ wa trust. Andũ arĩa mena kũu monaga mbeca ciao na mathĩna maingĩ mũno nĩ ũndũ wa trust yao, na nĩgetha nginya moke maigithie mũthenya wa rũciũ nĩ twĩkaga kĩndũ gĩtagwo timely title deliveries. Atĩ mũndũ oka igĩrĩra ũmũthĩ tondũ andũ acio nĩ arĩa mendaga rĩrĩ kũigĩra mbeca ci ciothe, mũndũ ũcio akariganĩrwo nĩ ũhoro ũcio. Tũkahakikisha nĩ twamũhe the necessary documents, agreements, offer letters na receipt magatũmĩrwo ci PDF, na maybe bagĩkome na mũndũ gũkũ aokaga kioya akama sign on behalf.
njoke njuge ũndũ ũngĩ bona Martin Yes. nĩ ũndũ wa mũndũ tangĩhota gũkorwo gĩcunjĩ kĩu gĩothe ngirigana rĩa 55 ndũgakue ngoro Farmwood Ventures Limited tũndagũkũrania na andũ othe na nĩkĩo tũmwĩraga thiũke wĩna kĩrĩa wĩna kĩo wĩna ngiri ciaku 50 wĩna Farmwood Ventures Limited nĩ ũkwĩgwatĩra gĩcunjĩ gĩaku ya 50 by 100 na tũgũkirĩrĩria gwa kahinda kĩega mĩeri 6 kũrĩa tũkwĩiguithania nawe tũtirithũkanie nawe kahora kahora o ũrĩa tũrakorwo nawe ũgakũra ndũgatigwo na thutha njoke njuge ũndũ ũngĩ bona Martin twerekere ithurano-inĩ na ũmũthĩ nyumĩte mũgũnda aci ndoka haha ũthire ndeyoga ndoka gũkũ TV-inĩ kuna andũ tũgũtwarĩte mũgũnda makone na maumĩte ona ndĩ na the reason why maraigithia nĩ ũndũ wa uncertainties nĩ tũrahoya Ngai ũcio wa thayũ ahe bũrũri witũ thayũ koguo andũ aingĩ nĩ maraigithia mũno no wega kũigithia nginya mahinda ta maya tondũ matukũ ma rũciũ rĩu gũgakorwo nĩ wega gũkorwo na gĩcunjĩ gũkũ Farmwood Ventures Limited kana ona ũngĩkorwo wĩna nyingĩ atĩa gũtirĩ hingo igagũtwara loss koguo nĩguo tũrauga tũhũrĩre thimũ ĩno nĩyo 0704 000-333. Haya, tugethi kurikiriria mundu to Charles. Yes. Watwira rucio niguo muratwara andu. Rucio niguo mega site visit. Uguo ni kuga mundu wi haha rucio akienda guthi kuona mugunda ucio ni muhingurire. Ni muhingure. Na ndari kindu agetio. Gutire kindu kimuretio. Kiria ageka ni akarihirwo fare. Kindu kiria ugeka tu. No kana KRA pin yaku. Na gibande giaku. Oro uguo tu. Wakenio ni mugunda ucio buke. Wakenio ni mugunda ucio buke. Na reke ngure Mati. Yes. Rucio ndigwicere watigara kindu kuringana na uria ndona ha nginya message uri twikaga ni riri migunda itu yothe kamwe tugutwarite tuhakisha kundu kuu kwina bacon kundu kuu ni kwirigitwo wega tugakorora nginya maundu ma security tutigukwira ati ni ugathii uke ugakora bacon acha nigetha ki nigetha tukwashwe mugunda uyu no wa Farmwood Ventures Limited ko ndukareke kurwo ni kanya gaka oya opportunity no wigithie na Farmwood Ventures Limited tondu ni discounted offer turakuhe Mati ningi kuhe value ya haha depend no ria gwakitwo na development iria ci haha icio ni migunda ni icunjĩ cingima 250 koguo oya opportunity no wigithie tu na 155 utuhure thimu no nio 0704 000 333 tukirikiru biu mundu tari na 155 muramurora atia tugaka mwingi koyaga ndiri kwina aria manyitaga mekiama magoka tukamberia gukura nao makagithia kuma kiria mena kio wo utari na mbeca icio ciothe thiuke kuma na 50 ni tugukuhe opportunity njega thiuke obuke wina irio wena cio tuiguithanie uria uririhaga na tutigukuma mweke. Thank you tacokia ngatho ungenda kumera atia ukirikia ingenda kumwira tukarore uria matuku mahana oya opportunity no wigithie na kambuni tienge ni Farmwood Ventures Limited tugaga guiding you to own. Thank you kaya kurathime my brother. Haya tumana muonjorithia ucio wewe hau ugoithithia ko ndakwira ithu tugocaga Ngai twarike kugoca tugakwira uigithie uguo ko wina ciringi ciaku 155 na no wega ugekinyie nigetha wionere mugunda ucio na kwionera ni kwega tiga gutura wi mukombori gukunya Nairobi tiga kukorwo we mwene ureterera tu muciari waku kinya rira gakuhe kaburoti wigurire gaku karaithi tona baba ituma no kwihinyiriria ehinyiririe akigena kamucie karia twakorire ona we wihinyiririe wigire gwaku wihinyiririe wigire gatiri gaku wihinyiririe wigire kanyamu ritaga gaku nigetha ona ukirorera kigoco kwiga nie nderoire kigoco nginya thaa 7 na kaine ndateithĩkĩire tafari-inĩ no ya kigoco gĩkĩ gĩtongoragio nĩ Martin wa Janet. Thank you. Rĩu ndĩra tũrũgeitha na tũkĩrũgeitha rĩrĩ rĩngĩ twĩna mwago wa ithaa rĩrĩ rĩngĩ nĩ tondũ twĩna ndungata ya Ngai twĩna our Dr. Bishop Jane King'ori ako ndani ya nyumba na ithaa rĩrĩ nĩ tũralaunch rwĩmbo rwerũ rwa Martin wa Janet. Ndakwĩrire niĩ wĩra wakwa nĩ kũgoca Ngai hatiri undu ngitiga kwambararia Ngai uria uhete mihumu uguo ithaa rĩrĩ rĩngĩ nĩ tũralaunch rwĩmbo rwerũ rũretwo muhoreria makombe kana muhoreria wa makombe muhoreria makombe kana muhoreria uria uhoragiria makombe ni gukuhoreria makombe ona bururi witu ni kuhoreria makombe ona maundu maria mothe uragerera Ngai witu ni gukuhoreria makombe uguo Bishop Jane King'ori arikia kuingira haha tukoba ku launch rwimbo rweru ruria Martin wa Janet ena rugo kimera giki ruretwo muhoreria
wa Makombi. Wakameme TV muthigi wa Ruri. Tuguthie breaki, tugicokereria, tugucokeina mwago ucio raigua wa Bishop Jane King'ori na oho tuko tukiraunchi rwimbo rweru na ngwire atiriri message ni nyingi muno aikaria kuria Naroko turamuona aikaria guku Nyairobi ni turamuona aikaria kuria Murang'a ni turamuona aikaria guku Nyairobi ni turamuona aikari akuma kuraihu Ngai witu ro murathima na producer wako na arutaira mwega muno arekira mundu wothe ratutumira message ni arakira ha screen ni uguo we hau uguo na nona namba iroka hau irandikitwo namba ya WhatsApp tukiria message ukorwo gitwira we mwena uriko na ka producer akagutagira munene muno o wekira hau screen ni ukeyona hau ukarugamirira ngiri nyingi ciaria matwiroreire gwa Kameme TV muthingi wa Ruriri ndureke tuthie breaki tugicokereria tucokeina mwago uria tuhaririirie itha ririgi gwa Kameme Kameme TV. Ngoro yakwa nĩ gũkwambararia ĩkũgocage hingo ciothe we wanjamithirie irathimo ciaku ũgĩtũma nduĩke mũira wa ũtonga waku nĩ thengio nĩ marĩa ũnjĩkagĩra ona ngũhĩtĩirie no ũthiaga na mbere na kũndathima na nĩkĩo ndoiga ngoro yakwa ĩgũtũũre thererũkĩte ĩgũcokagĩria ngatho nĩ marĩa ũnjĩkagĩra rũgambi rũrũ rwa ngoro yakwa rũthondeketwo rũtuĩke ũira kũrĩ andũ arĩa marakũhũrĩra rĩrĩa marakũhũrĩra magathikĩrĩria mawĩko marĩa Ngai agwĩkĩire kwĩgwatĩra skiza tune ngoro yakwa hihinya *811 *487# wĩgwatĩra skiza tune ngoro yakwa tarũgambi thimũ-inĩ yaku ũmũthĩ ũkeni arĩa othe marakũhũrĩra thimũ *811 *487#. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Naeza kuwa sina godfather, sina any support system, lakini kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, in one way or the other, one day one time, mambo yangu itakuja kuwa sawa. One day
one time. Kwigwatira skiza tune one day one time. Hihinya star 811 star 227 hasha. Wigwatira skiza tune one day one time. Thimu-ini yaku umuthi star 811 star 227 hash. Hwaine waku ukiria kwagirira ona makiria werorere tafarira ya homuka o muthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 11 nginya thaa 1 cia hwaine tukiaraniria na ataramu Ndeto Sharaloko na Ndereti Mwaki ciĩgiĩ kũgacĩrithia mũtũrĩre waku. When you lose hope uteaga kirigiriro no njohi na nyama na imwe ni turamwira ringi nyama ndune nyingi ti njega. Ni ule wona mwanake wa kanitha urenda kuhikia muiritu. Have you ever seen that? Erutanagiria muno ku make sure muiritu ucio every time hell weha niwago ire na niguo wariro wanyonagia wendo muingi ngaigua ta ingiguruka wanyonagia wendo sweet ngaigua ta ingiguruka Homuka hatari ututangaja nigucanjamũra hwainĩ waku muthenya ũkĩinĩkĩrĩra Homuka na Nonsizi wa Ng'ethe o mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 11 nginya thaa 1 cia hwainĩ. Wow, neitha ria kere ria twina ndungata ya Ngai our Dr. Bishop Jane King'ori ni arikitie kuingira na hatiri undu ngikona ndungata cia Ngai ni nyingi muno akibishop maria me mitambo-ini ni aingi muno ingethia kumagweta haha kinya akibishop wa Ng'ombe ndirakimwona othe me mitambo-ini Ngai toro murathima kanitha ciothe cia AIPCA independent Ngai murathime akurinu othe handu hothe mwaruma ndĩrona message cia andũ kũnjĩra Martin wa Janet twĩ mitambo-ini ona kanitha ciothe cia CFF na ũmũthĩ tũgĩkĩrĩkia harĩa mũico-inĩ nĩ twĩkorwo na ndungata ya Ngai ya kanitha wa CFF ngwĩraga gũkũ nĩ kũhunjia rwĩmbo kĩhunjio tondũ ikoragwo ikesha ũguo we wĩikaraga harĩa hagĩrĩire na ũkarathimwo mũndũ wĩtwo Pastor Ngugi kana mũtungatĩri Ngugi Reverend Ngugi ndĩragĩkuona wega mũno harĩa ũtwĩroreire na ũgĩithirie your wife mũtwĩroreire na njĩra nene mũno ithaa rĩrĩ rĩa kerĩ nĩ ithaa rĩ na ũhoro mwega mũno nĩ tondũ our Bishop Jane King'ori rĩu mũndũ ũyũ akoragwo maitũ witũ na tondũ oka o rĩrĩa ndĩna gakenge na gakenge gaka gatirĩ karonekana haha mitambo-ini no wega ndĩmwĩre atĩ niĩ ndĩna rwĩmbo rwerũ rũretwo mũhoreria wa makũmbĩ na mũhoreria wa makũmbĩ nĩ arabatara gũka ngoro-inĩ citũ mũhoreria wa makũmbĩ nĩ arabatara gũkorwo hamwe na ithuĩ na tondũ Bishop Jane hamwe na ithuĩ nĩ ngwenda nĩgetha nake producer harĩrie rwĩmbo rũu officially rũtambĩte kuoneka mitambo-ini ĩno ya Kameme wambe warie kiugo ũhoe immediately rũrekererio. Karibu sana. Thank you muno Martin. Yes. Na thank you muno mwiroreri wa Kameme TV kuria guothe uri. Yeah. Ni undu uyu no amakia muno makiria na njugi ati Ngai aikaraga guku. Niguo. Tondu topic yakwa ya muthenya wa umuthi nyandikite thayo makũmbĩ-ini. Ati thayo makũmbĩ-ini. Na ni Ngai arahe rwĩmbo rũretwo mũhoreria wa makũmbĩ. Na ndiũĩ na ndikumenya. Rĩu nĩ ndongoragio nĩ Ngai. Utongoragio ni roho wa Ngai. Amen. Maundu maria mwaragia ri ni monjoyaga. Makoragwo maihurite ha mutu-ini wakwa. Amen. Riu kiria mekaga ri riu no ndemarutire na rwimbo to nie ndiehunjia. Amen. Riu na ndamaruta ri aeroreri yakwa ri kamanengereria ndamanengereria ri magatua cira. Amen. Riu nĩ kwenda uge kiugo. Amen. Rwimbo rũu tũru launch. Amen. Okuhoya tu. Amen. Tucoke tũrũrekererie tuingire message ĩrĩa warehe. Hallelujah. Amen. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Amen. Kĩo kĩa Ngai kiugaga atĩ rwĩmbo nĩ kĩhoti tũngĩrũina wega tũtarĩ na itherũ no rũringe kĩama. Na nĩ ndĩrenda gwĩtĩkia rwĩmbo rũu rũrarekererio ihinda rĩrĩa bũrũri wa Kenya. Tũrabatara thayũ tondũ tũtirĩ kĩndũ kĩngĩ tũrenda Martin
tondu wauga urenda turekererie rwimbo ruru na wauga ni ukwenda turuhoere nake roho mutheru wa Ngai ni ekunjaririe akanjira njuke njarie uhoro wa thayu kuguo reke tu launch rwimbo ruru nigetha ndumiriri ino tumeigwe nigetha ngicoka kurekereria kiria Ngai witu aheana muthenya wa umuthi gikirwo hinya ni rwimbo ruru reke ituhoe. Mwathani muthinjiri munene na mutugi kigongona githeru, twagucokeria ngatho na twagutia na twakwambararia ni tondu wa mawiko maku no tugi waku wa magegania. Mwathani, ndungata yaku Matini ni ari na kiheo wekirire thiini wake, na ihinda riri Ngai bururi witu urabatara kuigwa kumana na kurwe ni wikirite kendo thiini wake. Mwathani, ni tukwenda kuneana rwimbo ruru moko-ini maku. Ino nä ndåmärä ya bũrũri Mwathani, ino nä ndåmärä wĩkĩrĩte thĩinĩ wake, na nĩgetha mũndũ wothe ũkũmĩigua Mwathani, bũrũri witũ kũgĩa thayũ, bũrũri witũ kũgĩa gĩkeno, bũrũri witũ nĩ ũkũhoreria makũmbĩ. Na rĩu Mwathani, ũndũ ũyũ na kĩheo gĩkĩ nĩ ngũkĩneana na kũrĩ we, gĩgĩthiĩ mĩtambo-inĩ kĩhonia andũ, gĩgĩthiĩ mĩtambo-inĩ kĩhunjĩria andũ aingĩ, ũndũ ũyũ ũgĩthiĩ Mwathani wa arĩa marĩ muoyo ucoke na ndumiriri na ngoga, na rĩo rĩtwa rĩaku no rĩkũheo goci. Mwathani, twa launch rwĩmbo rũrũ tũĩ atĩ rumanĩte na kũrĩ we thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mwana, Ngai Roho Mũtheru, twarũhoera na twarũrathima. Amen. Amen. Hatarĩ gũte ihinda rĩu officially rwĩmbo rwerũ rwakwa rũretwo mũhoreria wa makũmbĩ ma mũtũrĩre. Producer twikirire turuthikiririe nawe ukiri uthikiriria ukaruhoera na ukaria ciugo ciugo nini ndiraririo tondu ni kurekire ndirarekereirie horo ucio rari ngoro-ini yakwa ndaurekereria ni tondu waku. Officially muhoreria wa makũmbĩ launching.